Bwana Yesu asifiwe. Ngucanio ĩgiĩ ũrĩhi wa kahũa nĩ ĩtanyĩtwo kwĩhĩrĩria matukũ-inĩ mokĩte. Ũũ nĩ thutha wa minista wa thothaitĩ na biacara nini kuga ministry yake ĩratetio nĩ wĩhia ũtarĩ wayo. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Meru, Oparanya erĩte arĩmi gũcoka kũrĩ ambunge ao kũmathingata gũcenjia watho ũrĩa rĩu wathĩte arĩmi a kahũa kũrĩhagwo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kana DSS. Mtu akija hapa aseme mambo ya DSS sijui, wewe sasa enda uliza mbunge wako, usiulize Oparanya, kwa sababu wakati huo mimi nilikuwa gavana. Matuko ya marĩa marĩ ho gatagatĩ ka arĩmi, mathothaitĩ ũndũ ũmwe na SACCO iria ikoretwo ikombithia ikundi cigĩrĩ mbeca, minista ũyũ arauga kĩhonia kĩao kĩrĩ o harĩa watho ũcio ũrĩcenjerio no tu ũndũ ũngĩ. Kahawa ikiuzwa, hiyo ingine ya wenyewe inatoka ya mkulima inaenda direct, usiwekewe pesa yako. Hata kama uko na deni, DSS inajua, ina recognize kuna deni hapa, inatoa kiwango ile inatolewa, yako inakuja. Wanasema Oparanya akifanya hii anaua cooperatives. Sasa mimi ni waziri wa cooperatives, tena niue cooperatives, nitakuwa waziri wa nini? Nĩ mũrũgamo ũtanyĩte kũhiũhia itugĩ cia sekta ĩno, kũrĩa mathothaitĩ mehandĩte kwa kũrekereria namba cia thimũ cia arĩmi ao kũrĩ thirikari. Iko mtu ambaye mimi nataka nikulipe deni yako, nakuletea pesa yako nyumbani, shilingi yako 10,000 ndio hii, chukua. Na wewe unasema pana, peleka kwa cooperative ndio iniletee. Sijaona mtu kama huyo. Mamwe ma mogarũrũku marĩa mendekithĩtio sekta-inĩ ya kahũa mahĩtũkirio nĩ mbunge mweri-inĩ wa kenda mwaka mũhĩtũku. Inaziwa 80%. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.